Andũ arĩa President Mũthure William Ruto aheanĩte manyitanĩre na kamĩtĩ ya Ituĩka nĩ magĩte na gĩikaro kĩa mbere na memba kamĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Joseph Kenyua, na nĩ matarĩirie bũrũri harĩa meharĩrĩria ma kwĩhĩtithia President Mũthure na mũnini wake makinyĩte. Kamĩtĩ ĩno yugĩte nĩ ĩroya na ũritũ wĩra ũrĩa ihetwo wa gũtigĩrĩra igongona rĩa kwĩhĩtithia President Mũthure William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua nĩ rĩathiĩ na mbere na rĩheo gĩtĩo kĩrĩa kĩrĩagĩrĩire. Would like to inform the nation that the swearing in ceremony and inauguration of the new administration will be held in fidelity with Article 141 of the Constitution, being the first Tuesday following yesterday's decision by the Supreme Court upholding the declaration of the EIBC. That date is Tuesday 13th September 2022, and the ceremonies shall be held at Moi International Stadium, Kasarani. Na nĩguo kũhea Kenya othe mweke wa kũnyita itemi igongona-inĩ rĩrĩ rĩa kũnyita ũgeni thirikari ya itĩna rĩa gatano, mũthenya wa kerĩ wanĩrĩirwo ta thigũkũ ĩrĩa ĩgwĩkĩrwo mũhũri wona yacabithio ngathĩti-inĩ ya thirikari. With the presidential election cycle now behind us, the swearing in and the inauguration ceremony is an opportunity for the nation to not only witness and usher in our nation's fifth administration, but also to celebrate the strength and vibrancy of our constitutional and democratic processes. Nakuo kĩharo-inĩ gĩa Kasarani kũrĩ igongona rĩrĩ rĩgatabanĩrio rĩu kũrĩ rungu rwa ũrangĩri wa maabitha mbirarũ arĩa mambĩrĩirie meharĩrĩria ma kũgemia igongona rĩrĩa gĩcunjĩ kĩmwe gĩgatongorio nĩo, makiugĩra ũhoro ũrĩa ũkoretwo arĩ mũnene wao President Uhuru Kenyatta na kũnyita ũgeni mũnene wao mwerũ President Mũthure William Ruto. Usually the incumbent president will arrive and inspect the guard of honor, his last guard of honor. And then after that, they will take the stage, and at that time, the assumption into office sets out the order in which the swearing in happens. So you will see that there will be the swearing in of the president-elect as president, and then after that, the deputy president is also sworn in, and then after that, the instruments of power are handed over to the incoming president. Igongona-inĩ rĩrĩ maabitha ya abirarũ maratabania meharĩrĩria maikinya gwa ikinya kũringana na ũrĩa igongona rĩa mũthenya wa kerĩ rĩgakinyanĩrio. Mũthenya ũyũ oho nĩ gũgakorwo na igongona rĩngĩ thingira-inĩ wa iregi kũrĩa President mwerũ akarĩanĩra na ageni ake, na kũringana na arĩa maraharĩria igongona rĩrĩ kuma wabici ya President Mũthure, ageni matanyihĩire 10,000 nĩo makarĩanĩra na President Mũthure William Ruto. Marais kutoka nchi mbalimbali, ma prime ministers na wale first secretaries watakuwa watatumwa hapa, wamefika karibu 45. Pia tumepanga kwamba wananchi watafika hapa katika Kasarani. Kuna wale watu pale mashinani, viongozi pale mashinani wameanza kupanga watu wale watakuja. Asanteni, kwa heshima tunaweza kuketi tafadhali. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.